Roro ni ruui rwa gura othaya kaunti-ini ya Nyeri. Mbica ino ari ya ruui ruru kuma mwena wa rugongo. No kuma haha maai maya magikigamio kwerekerio tabarĩra-inĩ ya thitima kũhũthĩra maai ya gura. Mwena wa kĩanda wa ruui ruru hari mbica ta ino. Na ona gũtuĩka wona maai maya mahũthĩka tabarĩra-inĩ ino ya thitima, maai maya macokagio ruui-inĩ, aikari a gũkũ matitĩte kuongerereka gwa ciĩko ta ici cia gũkigamia maai kwerekera iganda-inĩ kana mĩgũnda ya andũ kĩũmbe kũrĩma. Ona kinyagia tene tũtireringagia na rĩu ũkũringo wega no mahiga matheri maĩ makaoka ona kũrĩ mangĩ maragairwo oro rĩu thutha magathiĩ o kũraihu mageteithia andũ makarutũra marĩmaga namo na ithuĩ tũrĩ haha rĩ no thĩna ũratũrĩa nĩ maĩ. Tũcoke kũrĩa gũkuhĩrĩirie rũĩ gũtige kũrĩmwo, biti cia rũĩ icokio nĩ andũ arĩa makuhĩrĩirie rũĩ na nĩgetha rũĩ rũu rũcokie maĩ. Ruhonge rwa kũrũmbũiya maĩ rwa WARMA rũkĩorotero nginyagia nĩ thirikari ya kaunti ya Nyeri kumana na ũheani wa marũa kũrĩ arĩa makigamĩtie maĩ njũĩ-inĩ nyingĩ cia kaunti ino ya Nyeri. Rũraheana permits directly kũrĩ water users. Rũtakũrora atĩ water users acio nĩ magĩrĩire gũkorwo mena harĩa maraiga maĩ macio kahinda-inĩ karĩa kerĩtwo minimum thikũ 90 atĩ ũkĩheo permit ya gũtega maĩ rũĩ-inĩ no nginya wonanie harĩa maĩ ũkwamba kũmatega makũhũthĩra makĩria ma umanite nĩgetha ũcoke ũrute maĩ rĩu ũtware mĩgũnda-inĩ. Thirikari ya kaunti kũhĩtũkĩra minista wa maĩ Fred Kinyua rũgamĩrĩri a kambuni ino ya thitima ya gura na aikari amwe a gũkũ magĩtinda mũcemanio-inĩ wa gatatũ gũcirĩra tabarĩra ino. Mũcemanio ũyũ ũkĩte kũrũmĩrĩra makaya ma aikari a gĩcagi gĩkĩ igũrũ rĩa maĩ marĩa makĩgamĩtio. Ũkarora rũĩ rũmwe nĩ rwarutwo index ta 18 rũrĩa 43. Mũhiano rũĩ-inĩ rwa Thagana maĩ mategetwo icigo-inĩ 75 na ruo rũĩ-inĩ rwa Thĩgũ rũgĩtegwo maita 45. No mũhaka rũhane ũguo tondũ nayo ngĩruga chai ikombe 4 gũkĩ andũ ana manyue wa gatano angĩkĩrutĩrwo ũrĩa wa mbere no mũhaka nyuo mũingaingĩ arĩkia kũhũna nĩ anengerwo ũrĩa ũngĩ rũĩ rũtahĩtwo na mĩberethi ĩno ĩrĩ ka ĩno ĩtatũ ĩno nĩ ĩtatũ ndona nĩ ĩtatũ na nĩ mĩnene rĩ ũngĩcoka rũĩ expect gũthiĩ na andũ na nĩkĩo ithuĩ ta thirikari tuoete ikinya rĩa gũtuĩka nĩ tũrenda kwenja maĩ na thĩ boreholes nĩgetha maĩ maya twamaruta rĩ tũmekĩre existing networks akorwo nĩ project ĩraruta maĩ rũgongo rĩ handũ herute na kũu na twĩna borehole tũgekĩra maĩ maya nĩgetha to reduce ũhoro ũcio wa rũĩ gũkeniara tondũ kũrĩa kĩanda andũ matigakĩnyua maĩ kana marĩme. Ũtemi wa mĩtĩ mũtitũ-inĩ ũyũ kũringana na rũĩ rũrũ rwa gura ũgĩcũngĩrĩria mbica ta ino. Na ona gũtuĩka amwe aikari a gũkũ marenda metĩkĩrio kũrĩma mĩtitũ-inĩ arĩ njĩra ya kũmĩramata, thirikari ya kaunti ĩrĩ na mũrũgamo ngũrani. Koguo gĩthaka nĩ gĩkwenda gĩtherio na atimia maheo marĩme na mĩtĩ handwo, forest ihande mĩtĩ tũcoke tũrĩmage kuo. Ĩtĩkĩrwo kũndũ kũu kũrĩmwo andũ makorwo makĩona irio. Thuti nĩ kũrĩma kana thuti nĩ kũhanda mĩtĩ. Nĩ ndĩratũrore no angĩkorwo kũrĩma mĩtitũ ĩyo na tũhande mĩtĩ nĩguo gũgũteithia mĩtĩ itũ ĩkũre. Twĩrane nao onao magĩe na ngirimiti yandĩkanĩrwo na sainwo atĩ niĩ nĩ ndaheo ĩka ĩmwe nĩme gũkũ ndoka kũrĩma mĩaka 2 kũrĩma mĩaka 3 ngiuma kũu rĩ ngakorwo na mĩtĩ ĩhana ona. Gavana Kahiga na ũrĩa ũtũgĩrĩtie ikinya rĩa thirikari kũrũgamia ũtemi wa mĩtĩ rĩu akĩendekithia ona marũa marĩa makoretwo magĩtema mĩtĩ matiganĩrio getha mathũrimwo werũ. Ona amwe aya tondũ ũraigua maratema mĩtĩ matirĩ na marũa na ngome namo matwonie arĩa angĩ nĩ arĩa kwanja maratemwo ũtukũ rĩ matemagwo ũtukũ nĩkĩ. Mĩtĩ ti hĩndĩ ya mbere gũtemwo tondũ mĩtĩ ĩrĩa yarĩ ya bata ta mĩiri nĩ yaninirwo no failure kana njuge mahĩtia mana maingĩ marehirwo no thirikari. Ithima nyingĩ gũkũ ikĩonekana kũhũa ũrĩrĩ njũĩ nene nacio cirĩ kĩgera-inĩ gĩa kũhũa onacio. Tũtaruta rũĩ rũu mũhĩtũkio na handũ ĩtagwo thutarĩ twĩ tũhĩ nĩ twatwaragwo niruo na rĩu nĩ tũĩ tũnini na twagĩtahĩka na kaihũri. Ona ira ndĩronire marori marĩa mathiaga magĩtemaga mĩtĩ ĩyo nĩ maracokithirio matarĩ na mĩtĩ. Koguo already andũ aingĩ nĩ monete ũrĩa mĩtĩ ĩyo ĩtemangĩtwo. Thirikari ĩrũgamĩtie ũtemi wa mĩtĩ mĩtitũ-inĩ ya mũingĩ gwa kahinda ga thikũ 90. Gĩcunjĩ kĩa 38 harĩ igana gĩa kaunti ya Nyeri nĩkĩo kĩrĩ na mĩtitũ harĩ kĩo kĩnene makĩria harĩ kaunti ciothe 47. Na ona thengia ya mĩtitũ ĩno yothe thĩna ũngĩ mũnene ũgũmĩire aikari a kaunti ĩno ya Nyeri nĩ gũkigamio kwa maĩ kuma njũĩ cinginyagia mĩgũnda ya andũ kĩũmbe ũndũ ũmwe na iganda. Ngiribotera Inooro TV kuma gura kaunti-ini ya Nyeri, twarakona macharia wa gachuru.